Theophilus TV, Murata wa Ngai. Etiyo luna one makai gato na saita
kiugathurwo ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekiũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao amwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekiũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao amwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno onao araika kũu matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekiũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao amwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekiũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao amwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekiũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao amwe. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na nĩũmenyereirwo nĩ Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Ngai na nĩmenyereirwo nĩ Ngai witũ Jesu kũndeithia na kũnjĩka maũndũ mega. Ngumo na ũgooci icokerere Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ ithaa rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno gũkorwo twĩ hema-inĩ ĩno ya Jehova Jireh, kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo, kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai agatwĩhokera tu nĩgetha tũmwambararie niĩ hamwe nawe na tũgakorwo twĩhokeirwo wĩra ũrĩa Ngai witũ arona nĩ ũtwagĩrĩire. Bata nĩ kũhoya na gũthaithana mũno nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtungata Ngai na tũthiĩ na mbere na kwaria ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire na tũthiĩ na mbere na kũhoera arĩa mohetwo nĩgetha mohorwo, kũhoera ngoro iria ciagĩte kĩene, ngoro iria ciagĩte kĩhurũko, ngoro iria ciagĩte thayũ. Maũndũ macio mothe nĩ twĩhokeirwo nĩgetha Ngai witũ atuĩke wa gũtũrathima. Tũtanambĩrĩria ũndũ ona ũrĩkũ nĩ ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa ihoya na nĩ ngwenda twĩneane moko-inĩ ma Ngai na twĩhothe moko-inĩ ma Ngai na twĩre Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe.
we wi haha wi muthuri wi mutumia wi mwanake wi muiritu na mwana munyinyi nawe wi haha na nyumwe ha muhana ta families Ngai witu aromuririkana na mwike maundu mega Ngai witu aromutoraniria muno na muruirire bara cianyu ciothe turai mwendanite ni tondu wa Jesu witu turai mwendanite ni tondu wa wendo wa Ngai na muture munyitanirire mundu na uri ungi Ngai witu aroririkana andu ake na Ngai witu arohotanira andu ake ni tukuhoya na ni ngwenda turirikane aria othe makoretwo matigitwo ni andu wao no turi na andu matigitwo ni aciari ni turi na Margaret Kiroesh ni atigitwo ni mami wao na makamuhurukia muthenya wa rucio no wega kuririkana ngoro iyo tondu ni umwe witu na ni umwe nyitiriire wira wa Ngai na njira ino na iri ingi na njira ya gutuhoera na njira ya indo ciake ni njui Ngai witu no mwihokeku Margaret Kiroesh akoragwo thiini wa itura ria Mombasa na ni njui Ngai witu no mwihokeku na kwao ni uthaya na ni njui Ngai ni akumaririkana na ni agwika maundu mega riria kwina maithori ni wega kuriraga na aria turatungata nao na riria kwina kieha tugakoragwo na kieha hamwe na andu acio na muciari wa mundu ni mundu wa hakuhi muno nawe uguo ni wega na andu aria mari na aciari ni wega kumamenyerera makinyie miaka mingi teyo ya mamu wa Margaret Kiroesh uguo iyo ni ngururi mwathani arogocwo muno uguo Margaret Kiroesh wi hari uri hamwe na family yanyu na andu a nyumba yanyu Ngai amuririkane muno muno na muhotanire na thayu no tugi wa Ngai witu ukorwo ri hamwe na inyui ni ndamenya mwina wira muritu uhoro-ini wa muthenya wa rucio Ngai arohotanira ngoro icio cianyu na Ngai witu aroririkana uturo wanyu wi moko-ini ma Ngai mwathani arogocwo ni kwenda turirikane andu makoretwo mari na mathina ma mwiri andu maturite mohetwo ni Saitani miaka mingi Ngai arandeithagia ni kuri andu meitanda-ini ihinda ria miaka ona 20 ihinda ria miaka ona 15 na Ngai witu reke inde mwire kuri na andu ekwarahura itanda-ini icio kundu andu ona monaga ta wakuire kundu andu monaga nginya ta wathirire nginya kundu andu monaga ta yani ni ta wanogiri andu nginya na ciana ciaku he andu ikinyaga igakorwo ikiona kaba baba witu angikuite kaba mami witu angikuite kaba my sister angikuite ni ahereka muno andu acio maigitwo hau ni Ngai hena gitumi kia Ngai tondu Ngai niwe umenyaga gitumi kia maundu mothe Ngai ni arandeithagia tugie na session ya kuhoera andu a githemba kiu angi mathondekagirwo micii ona ni marutirwo mathibitari-ini tugie na ihinda ria kuhoera mari our brothers our sisters mari our mom our aciari aitu tuhuthira ritwa riu Ngai witu twitikie ni egwika undu ihinda riri maundu maria Ngai ahaririirie gwika ri ni maundu megutuma ngoro cia andu aingi imwetigire na maundu maria ekite no andu no meguthi na mbere na kumwetigira uguo wona twarikia kuhoya ni tondu wa andu aria matigitwo ni andu wao ni tukuhoya ni tondu wa ngoro ici ituraga na maithori ngwiciria ndungiaga mundu ui ati ngoro yake ituraga na maithori ngoro yake ituraga na kieha kwao murimu ni mamenyerire tondu mamu wao no mamugarurire baba wao no mamugarurire na ni miaka 15 2025 na riria Ngai arandeithagia ndu ucio ni ndironaga ni ngumumenyithia ta kigongona kia Ngai nigetha turugame mwanya-ini na twitikie hamwe ati kwina Ngai waigua gugituika kwina Ngai matu-ini thino itikie kwina Ngai matu-ini woje uria mundu gwitwo Petro na Johana mahonanagia wari uriku ari na rithe witu wari uriku
mĩrimũ ĩrĩa yahonanagio teneri ukaigua atĩ mũndũ ũcio nĩ arogoyaga, mũndũ ũcio ahana ũguo kuma waciarwo, mũndũ ũcio mĩrimũ ĩyo yarĩ ĩrĩkũ? Kaĩ ũmũthĩ ũyũ Ngai ũrĩa wahonanagia mahinda macio acenjetie? Mwathani arogocwo. Ngai ũcio ndacenjetie ona kana akagarũrũka. Ngai ũcio ndacenjetie ona kana akagarũrũka. Ngai ũcio niwe wĩ gĩtĩ-inĩ. Ngai ũcio niwe ũrĩ ũthamaki-inĩ. Na Ngai ũcio niwe ũrahonania. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa Ngai arandeithagia ũhoro wa kũririkana andũ acio, ũndũ ũcio nĩ ũrekĩrire ngoro yakwa kĩmako kĩnene mũno. No ndĩrera Ngai, kũngĩkinyĩra kwĩna ũrĩa bangĩte gwĩka, kũngĩkinyĩrĩra kwĩna ũrĩa bangĩte kwĩgocithia naguo, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Ũguo nĩ ihinda rĩa mahoya. Ngwenda tũheo rwĩmbo ariũ na arĩ ithe witũ, na twaheo rwĩmbo twĩtĩkĩre gwĩtwara mbere ya Ngai. Turirikane ngoro ici itigĩtwo nĩ andũ ao, na turirikane andũ acio makomete mĩaka mĩingĩ, no niĩ ngĩhoya nĩ tũgwĩkĩra ngab gatagatĩ-inĩ ka andũ acio na andũ acio matigĩtwo nĩ andũ ao. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ke tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ. Ukwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene, Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo, na karĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire, arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Akĩmathaithaga na matiĩtĩkie, maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire, tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo, mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene.
Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nĩtwagwĩtigĩra mũno Ngai witũ nĩtwagũtũgĩria mũno we ithe wa muoyo we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ nĩndakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Ngai ndirikana nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrĩ mbere yakwa hotanĩra nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ ũnjĩhokeire twarana na niĩ nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ hote kũrĩithia ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ndongoria rĩwe Mwathani nĩgetha ndikae gũikia andũ aya marima maiyũrĩte nduma nene ĩtariĩ ta ya gĩkuũ ndingĩenda gũkorwo ndĩ gĩtumumu ũhoro-inĩ ũyũ tondũ ndingĩhota gũtongoria andũ no ũngĩhingũra maitho makwa no ngene mũthamaki wa thamaki mana thĩiniĩ maitho ma mwĩrĩ na ma kĩroho nĩgetha nyone ngĩrĩithia kanitha waku nĩgetha njigue ngĩrĩithia kanitha waku nyone mawega no nene waku ũrĩa ũtariĩ na njigue mũgambo waku ũrĩa ũhana hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti nĩ thengio Ngai meciria makwa ririkana nĩ ma mũndũ mwĩrĩ ũyũ wakwa ririkana nĩ wa mũndũ ngoro yakwa ririkana ĩtaranagia o ta mũndũ ririkana mwĩrĩ ũyũ wakwa wĩ wothe nĩ hekarũ yaku
no ndĩrĩ gũkũ mũhuro wa riũa Mwathani. Ndahoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na kwamũrwo nĩwe, nĩgetha njĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku. Nĩnjũĩ ndigũkenagia na ndiĩkaga o wega mũtheri, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũguo nĩnjonorithagia rĩtwa rĩaku. No ndekera Ngai kĩgongona kĩa ma, ũthambie there na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, na nĩgetha njĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku, na ũhotithie kwanĩrĩra thĩ ĩno yothe ndetĩkĩrĩka nĩwe, njuge wĩ mũtheru na wĩ mũthingu na wĩ mwĩhokeku, na njuge ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we Ngai mwene hoti, we Ngai mwene hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Njiguĩrĩra tha mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wa ũru wothe ingĩthugundĩrwo, mbara ciothe ingĩthugundĩrwo, njehereria nĩ tondũ nĩwe mũrũi mbara. Nyitana guoko gwaku Ngai kĩgongona kĩa ma, kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ ũmenyereri na ũtugi mũingĩ. Tondũ korwo nĩ andũ mangĩũrio kana thĩ ngĩũrio, ingĩkorwo haraganĩtio ngakorwo ndariĩte maragara. No nĩ tondũ nĩ tha ciaku na kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, thakame ĩraitĩka mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, nĩkĩo ndĩho na ũnjĩtĩkĩrĩtie gũkorwo njikarĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngoro ĩno yakwa ririkana nĩ ĩcũranagia, nĩ tondũ ndĩ mũndũ ũciarĩirwo mehia-inĩ na nokuo akũrĩire na nokuo ng'imarĩire. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Gĩtĩ gĩaku nĩ gĩtheru gũkĩra riũa Mwathani. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndĩ moko-inĩ maku. No ũngĩenda hũthĩra ta ũrĩa ũkwenda mũhuro wa riũa, nĩ ngũkorwo ho Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na nĩ nguonekana, ngĩarĩrĩria ũthamaki wa igũrũ ũrĩa ũtaracenjia kana ũkagarũrũka. Ngĩhunjĩria andũ merire matigane na mehia mao na mawaganu nĩgetha magũcokerere. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, na we nĩwe Ngai mwĩhoko wakwa. Thambia there mũthamaki wa thamaki, ndũkae kũrora mawonje makwa na mohũthũ makwa, ona mawathe makwa ndũkamarore, we Ngai mũthamaki wa thamaki. Ririkana ndĩ wĩra wa moko maku, ona mawonje makwa ndĩrĩ o namo, nayo thakame ĩraitĩkire ya kũhumbĩra mawathe maya na mawonje, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahoya gũthererio kĩgongona gĩkĩ nĩwe na kwamũrĩrwo nĩwe, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. Ndetia mwaki wa Roho Mũtheru ũtherie na ũcine kĩgongona gĩkĩ, na ũtuange magongona mothe ma Caitani. Tũkĩingĩra na mĩrango ĩno ya wabici ĩno, ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru mĩrango-inĩ ĩno, ndetia araika Ngai marangĩre mĩrango ĩno arĩo. Theretie wabici ĩno na ngamĩamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngatigithũkania wabici ici na wabici iria ingĩ. Ngamĩtĩria ũhotani na breakthrough na ngamĩtĩria kiugo gĩaku gĩtũre kĩmĩtongoretie, na ngamĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Jesu tũrĩithia rĩwe no tũmenyerere. Rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ tũrĩ na ngoro cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa matigĩtwo nĩ aciari ao, angĩ magatigwo nĩ sisters ciao, angĩ magatigwo nĩ brothers ciao, na angĩ nĩ acũcũ ao na atata wao na andũ matiganĩte. Ngoro ici ndacineana moko-inĩ maku, mahe thayũ ona mahe gũkirĩrĩria kwega, ona mahe kũiganĩra wega kiugo-inĩ gĩaku. Makĩria Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tũrĩ na ũmwe witũ, ũkoretwo arĩ ũteithio wĩra-inĩ waku, Margaret Kirwes. Twanengera na ngoro yake na meciria make, ihinda rĩrĩa atigĩtwo nĩ mamu wao. Nĩ wega ũmũhorerie rĩwe, na tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũthiaga macakaya-inĩ na ũgeka maũndũ manene, na nĩkĩo ndwaiguire thĩna kũingĩra kwa Lazaro. Ona ũkorete anungĩte no wega ũcithirie nĩ tondũ wĩ Ngai, na ũkiuga we nĩwe muoyo na nĩwe kũriũka, na ũkiuga gũtirĩ ũkinyaga kũrĩ ithe witũ atagereire harĩ we.
nĩ thengio nĩ tondũ wa bamĩrĩ ĩno Mwathani. Ĩtĩkĩra kũmanyitirĩra, ĩtĩkĩra kũmahotanĩra, na wĩtĩkĩre kũmatongoria arĩwe nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndamanengera na moko-inĩ maku Mwathani, ngĩkwĩra we mũhoreria wa ngoro na mũgirania wa maithori, wĩtĩkĩre kũmahoreria na kũmagiria maithori ma ngoro ciao, ona maithori ma mĩĩrĩ yao. We ũtongoragia andũ arĩa wendete, tongoria Margaret Kiloes hamwe na nyũmba yao, no meke maũndũ manene. Wĩgocithie igũrũ rĩa mũtũrĩre wake, nĩ tondũ anakorwo arĩ kĩrathimo igũrũ rĩa ũtungata ũrĩa ũtũhete. Anakorwo arĩ gĩtugĩ kĩega igũrũ rĩa ũtungata ũrĩa ũtũhete. Anakorwo ambararĩtie moko make na igũrũ agĩtũthaithanĩrĩra na agĩtũhoera, ona agĩtũnyitĩrĩra na kĩrĩa wanamwĩhokera atũnyitĩrĩre nakĩo. Ngoro ĩno ĩ moko-inĩ maku Mwathani, ngoro ĩno ĩ harĩwe Jehova. Mũthamaki ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa moko maya, rĩu namo makinyĩrĩirwo nĩ ihinda rĩa kũnyitĩrĩrwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Margaret Kiloes, ngĩtĩkia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũgwĩka ũndũ mwerũ. Mũririkane no mũtoranĩrie. Andũ arĩa thurĩte no kamũra maticakayaga ta andũ athĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ agĩcakaĩra mamu wao mũhe ũũgĩ, ona ũmũhe ũmenyo na ũtaũku. Ndamũtigithũkania na mbara cia mĩthemba yothe iria ibuataga mũndũ. Ndamũtigithũkania na maroho mothe marĩa mabuataga mũndũ rĩrĩa arĩkĩtie gũtigwo nĩ andũ ao. Iroto cia arĩa makuĩte ndamũtigithũkania nacio. Ndathĩrĩria maroho marĩa makuĩte makome tũburi-inĩ, matikae kwarahũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Ũrĩ ũtorania mũnene, toranĩria ngoro ya Margaret Kiloes na wĩgocithie nayo. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ũtugi nĩ waku. Ririkana arĩa othe matigĩtwo nĩ andũ ao. Ririkana arĩa matũmenyithagia nĩ matigĩtwo nĩ andũ ao, marĩ mĩena yothe ĩna yumaga rũhuho. Maririkane tu no matoranĩrie, arĩa tũĩ na arĩa tũtoĩ me guoko-inĩ gwaku. Thayũ no ũtugi nĩ waku Ngai. Hinya nĩ waku Mũthamaki, ũtorania nĩ waku. Jehova twĩ moko-inĩ maku, tondũ we nĩwe Ngai witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru arata kwathikĩrĩriai maĩ mathira nĩeĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Kei tuthiĩ na mbere na mahoya na ndakwĩra nĩ tũkũgĩa na mahoya gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marwarĩtie andũ ihinda inene mĩaka 15 mĩaka mĩingĩ nginya ũkaga mwĩhoko. Mũndũ ũcio atũraga ahũthagĩra macini, mũndũ ũcio atũraga ahũthagĩra oxygen thĩinĩ wa mũciĩ. Ngai witũ arokũririkana na akũhotanĩre, na Ngai witũ arokũrũĩrĩra mbara ĩyo. Kei tũhoe. Mwathani, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, wonje ũrĩa andũ aku makoragwo monjete ndũkoragwo wĩ permanent maitho-inĩ maku. Mĩrimũ ĩno ĩrwarĩtwo thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ tũkahana ta tũrakua ngoro nĩyo na tũkahana ta tũtaramĩmenyera, ndĩkoragwo ĩ permanent ũtũũro-inĩ witũ. Nĩwĩgocithagia nayo, nĩwĩyonithanagia nayo, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, mĩciĩ-inĩ itũ nĩ kũrĩ na atumia na athuri na anake na airĩtu na ciana matũrĩte na ruo na matũrĩte itanda-inĩ na angĩ matũrĩte ICU, matũrĩte mahũthagĩra oxygen thĩinĩ wa mĩciĩ, na andũ aya othe Mwathani me moko-inĩ maku. Nĩtũmarorete tũkanoga, nĩtũkuĩte ngoro nĩ ũtũũro wao, nĩtũiguĩte ruo nĩ tondũ wa aciari aitũ athuri na atumia, ona tũkaigua kĩeha nĩ tondũ wa arĩa tũciaranĩirwo nao matariĩ ũũ. Nĩtũnogete Mwathani, aingĩ aitũ nĩtũkinyĩte mũthia. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ruo rũnene ũgĩũkĩra rũcinĩ mwaka wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ ũgakoraga ndwari mũciĩ, ndwari nginya yamenyerirwo thĩinĩ wa mũciĩ, ona ciana igĩkũra na ikĩgimara ikũrĩte ndwari ĩno. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete, niwe warĩ na mũtumia ũrĩa woirĩte thakame mĩaka 12, na ihinda rĩa kinya niwe watũmire riurĩro rĩu rĩake rĩtume. Niwe warĩ na mũtumia mwarĩ wa Ibrahimu ũrĩa wohetwo nĩ Saitani mĩaka 18, na ihinda rĩa kinya niwe wamuohorire. Niwe warĩ na Bartimaeus rĩrĩa tũrĩte orĩte maitho, na ihinda rĩa kinya niwe wamahingũrire. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ niwe warĩ na mũndũ ũrĩa warogoyaga, na ihinda rĩa kinya niwe wahũthirie rũrĩmĩ rwake. Ũguo niwe Ngai
uri ohonanagia mĩrimũ ĩno mĩritũ na ĩrĩa mĩhũthũ. Nĩwe ũkũraga mĩri ya mĩrimũ ĩno. Nĩwe weheragia ruo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ citũ. Nĩwe weheragia kĩeha thĩinĩ wa nyũmba-inĩ citũ. Ũguo we wĩ wiki nĩwe ũnyamaranaga na nĩwe wohoranaga. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ũranjĩrire tũririkane atumia aya na athuri na anake na airĩtu. No ũranjĩra andũ nĩmakuĩte ngoro nĩ kũrora arwaru aya. Tondũ ti mĩaka 10 na ti mĩaka 20. No ũranjĩra nĩ ũgũka na wĩke maũndũ ma kwĩgocithia. Nĩ ũgũka na wĩonanie na hinya waku wonekane. Nĩ ngwĩtĩkĩtie mũno Ngai wa igũrũ tondũ ndũrĩ wahitha ndundu. Nĩ ngwĩtĩkĩtie mũno Ngai wa igũrũ tondũ no ngĩnjarĩria na roho wa ũũgĩ no ngũtaũkagwo. Na ngakenio mũno nĩwe nĩ tondũ ndũrĩ wakorwo ũtekwaria na ndwaragia tũrĩ bũrũri wa ũgeni. Nĩ ngũkena mũno Jehova Jireh nĩ tondũ nĩ ũguũragia maũndũ marĩa mahithe. Ũguo nĩwe ndĩhokete na njũĩ nĩwe mwaria wa ndeto ici na nĩ ndacianĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ. Ndohora athuri aya makomete itanda-inĩ mĩaka mĩingĩ. Ndohora atumia aya makomete itanda-inĩ mĩaka mĩingĩ. Anake na airĩtu ona ciana nyinyi ici ciagithĩtie andũ ao mwĩhoko ona magakinyĩrwo na ihinda rĩa kũmohora. Jehova ũrĩa gũtagĩrĩire tondũ we nĩwe ũkoragwo na matukũ ma mũndũ. Ndaria kũhona kwa andũ aya. Maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Arĩa marĩ itanda-inĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona mabũrũri-inĩ ma nanja mabũrũri matiganĩte. Arĩa tũĩ na arĩa tũtoĩ ona arĩa tũrarora. Me guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Me guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Me guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ kwĩ hinya ti kuonju. Ngai mũnene wa nene, mũthamaki wa thamaki, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri. Reke hinya waku wonekana itanda-inĩ ici. Atumia aya makomete mĩaka mĩingĩ. Athuri makomete mĩaka mĩingĩ. Ũtorania waku reke wonekane. Thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku. Hinya nĩ waku we ũtoranagia mbara cia mĩthemba yothe. Wĩhokeku nĩ waku Ngai. Nĩ kũrĩ andũ matũrĩte magiyĩtwo nĩ riurĩro rĩao. Thakame ĩgatũra yuraga na ti mwaka ũmwe na ti ĩrĩ. We wĩ wiki nowe ũtumaga riurĩro rĩa thakame. Athondekani manetongia na mĩrimũ ĩno. Indo igathira mĩciĩ. Mĩgũnda ĩkendio. No we wĩ Ngai ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. We wĩ Ngai wĩgocithagia na andũ aya. Wĩgocithie nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩonanie ndwari-inĩ ĩno. Ndwari ici nĩ nyingĩ mũno. No tondũ nĩ warĩtie na mũgambo mũnene, nĩ ũkwĩgocithia na andũ aya. Wĩgocithie nao. Wĩonithanie igũrũ rĩao. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ndanyiha mũno tondũ maũndũ marĩa ũguũrĩtie nĩ maritũ. No nĩ ũngenagia tondũ ndũrĩ wahitha ndundu. Ndũhithaga andũ arĩa marĩ aku ndundu. Ũndũ ũrĩa wacirĩra gwĩka nĩ wĩkaga. Ũndũ ũrĩa woiga nĩ gwĩka ndũtithagia na ndũgarũragwo nĩ mũndũ. Ĩĩ yaku ĩkoragwo arĩ. Aca yaku ĩkoragwo arĩ aca.
Ngai wakwa mwathani wakwa watua kuriukia andu ericukagwo, watua kuhonania andu ericukagwo, wigocithie muthamaki wa thamaki. Ndabararirie ndungata ici cia thuri na atumia na anake na airitu moko, ngiaria kirathimo iguru riao, ni tondu uria makoretwo magitungata andu ao. Maririkane ni tondu ni uritha, na waya maturite matungatitwo meitanda-ini marahure ni tondu ni uri hinya na ni uri hoti. Gutiramakania ni miaka igana maturite mohetwo ni Saitani, no ni wa mohora thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ohora andu aya munene wa nene, ohora ndungata ici mwathani. Ni thengio muthamaki, ni thengio muthinjiri, ni tondu hinya waku ohorana ni waku, hinya wa kuhonania ni waku, hinya wa guteithia andu aria mari na morito na mathina ta maya ni waku. Ngai munene wa nene, ni twanona ugika maundu ma kwigocithia, ni twanona ugika maundu makagegia ngoro citu. Ni njui wi Ngai, wionanie micii-ini ino ituritie ndwari miaka yayo yothe, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngahoya muno na ngakenio muno niwe, ni tondu ni wambiriirie kuruta wira uyu na ndwetigithiria. Ni thengio Jesu muthamaki wa thamaki, ni thengio we uyuirwo ni tha na utugi, ni tondu ni uri uhoti muingi, ni uri hinya muingi. Ni thengio Ngai. Ni kuri atumia warahura, ni kuri atumia ukwarahura, ni kuri athuri warahura, ni kuri athuri marahuka. Hinya wa gutorania na wa kuhonania ni waku. Matura macio ni ukugocwo, matura macio ni ugukunguio, tondu itura rina uira wa andu acio ni mekuga maya ni mawiko ma Ngai. Ni ukuhonokania Ngai kigongona kia matu-ini, na andu ni megukwenyihiria muno. Ndeiga moko-ini maku na ndehitha thakame-ini ya Jesu Kristo handu itangikinyirika ni ndaimono, handu itangikinyirika ni thu cia uhoro wa ma. Ndi guoko-ini gwaku hitha nie hamwe na nyumba yakwa, hitha hamwe na athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aya turi nao utungata-ini uyu tuheta wa mahoya ma rucini kigongona-ini giki kia Ngai mutura muoyo. Mahoya-ini maya urekereirie kigongona-ini giki gia Theophilus TV twi moko-ini maku. Tuhithe muthamaki, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you, Lord. Wathani wakwa thina nyota werũ-inĩ, aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩ ngwĩrire
guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai witũ atũhe na twĩtĩkĩria tũkorwo twĩ mahoya-inĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa othe twanyitĩrĩra. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ ekũmaririkana na nĩ ekũmahotanĩra. Ngai nĩ ekũhonania ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai nĩ ekuohorana cioho ciothe andũ mohetwo nĩ ndaimono. Tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ arĩ tha na tha ciake nĩ itũkinyĩrĩire. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna na ndũkaigue wĩna ruo. Ngai nĩ arĩ tha na nĩ arĩ ũhoti. Nĩ njũĩ andũ manakorwo makĩgerera ruo-inĩ nĩ tondũ wa ndwari ci thĩinĩ wa mĩciĩ. Andũ manakorwo makĩgerera thĩna-inĩ ona magakorwo nĩ maninire indo ciao. Athondekani magakorwo nĩ makuire ũtonga wa mũciĩ ũcio wothe. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha tondũ Ngai nĩ ekũmũririkana. Ngai nĩ ekũmũhotanĩra. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe gwitũ mũciĩ itũũra he mũirĩtu twathiaga nake yuthi na akĩrwara na arwara agĩthinĩkanio nĩ aciari, agĩthinĩkanio nĩ andũ a itũũra, kanitha ĩkĩmũthinĩkania. No nĩ ngocaga Ngai wa igũrũ tondũ mũirĩtu ũcio nĩ arwarire na akĩrwara biũ, na athinĩkanio nĩ andũ ao, athinĩkanio nĩ aciari, athinĩkanio nĩ andũ a itũũra, na athinĩkanio nĩ nginya kanitha. Ngai akĩnguithia mũrigo wake tondũ ti niĩ, onawe ndũngĩakuire mũrigo ũcio ũtakuithĩtio nĩ Ngai. Na rĩrĩa atwarirwo thibitarĩ o gũkũ Kiambu nĩ tene mũno, gũtirĩ nginya mũndũ ona ũmwe wathiaga kũmuona.
gutire mundu ona umwe wathiaga kumurora no Ngai agikira murigo ngithie ngirugama nake na hari haritu tondu nginya nanie tigiti ni gwetha ndiretha no Ngai ndari areka ngombe tigiti wa guthi kumuona ndarekire ihinda riu na Ngai ndarekire njage tigiti kana kindu gya kumutwarira na kindu kiria giothe endaga netagia ni ndamuneaga ona ndagitari ciaciragia ni my sister no ndakire my sister wa guciaranirwo na thakame no ni wa kunyitithanio nake ni roho mutheru wa Ngai wanakinya handu gatiganirio ni mundu wanakinya handu gatiganirio ni andu Ngai ndagaga gutumira muraika wa guka gukurugia thina-ini ucio na gukuonia njira ario na rithe witu ni ndathire Kiambu nginya riu ngimenyeka tondu ndathiaga rucini na ngwicirio na ndiakoragwo na wira muingi o undu ni uri gitumire kia inde mwire na ni wega riria wina ihinda ria kuhanda ri ukahanda riria wina ihinda ria kugetha ri ukagetha na ugakiiga makumbi thie rucini thinacara ndigire ni anyua cai lanji ndigire ni aria na hwaini ni ndimutiga na ndioimire nogete maita macio matatu na ni ndaikarire kuu kahinda ka mieri tena 5 oko ndirahitia muno atetwo athinikanitio no ni ndathiaga na toka make sure ni twa na hindi yo ni riria twari ahonoku na haho nyite muno no ni twaconokaga ni kuhoya na kuga turi ahonoku urenda guthondeka we ndugere telefoni iyo ugakorwo atiriri wi muhonoku ona Bible gukua ri no uhithire tondu ni uraconoka nduri roimukana mwathani arogocwo no twaingira ihoya-ini ni twahoyaga muno thibitari-ini iyo na hinya wa Ngai ukonekana ndiakihoyaga na mihehu na niaikarire mieri 3 aciari ake mateguka kumwena na me muoyo na umuthi me muoyo matire makua Ngai witu ni mwihokeku ndero ni twagarara itha tatuhe rwimbo njenga nigetha twagarara itha na njingo ya kambuni nima ni tuthire ino ni Theophilus TV murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV murata wa Ngai. Menyai guitereirio mutike otheri mumurikire andu njira ya iguru nioyo ya nduriri ciothe mumionokie uiyuro wa mai vaiyurire thi nuhu maria na maonokirio ni nyumba ya Ngai hamwe na nyamu iria Jehova thanite irio nini igai gutwika iruke menyai guitereirio mutike otheri mumurikire andu njira ya iguru nioyo ya nduriri ciothe mumionokie
igana rimwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu igai gũtuĩka itũkĩmenyai gũitĩrĩirie roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre igai gũtuĩka itũkĩmenyai gũitĩrĩirie roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie tũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania igai gũtuĩka itũkĩmenyai gũitĩrĩirie roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie igai gũtuĩka itũkĩmenyai gũitĩrĩirie roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie Amen. Rĩu gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ thaa 11 na ndagĩka ĩrorete kũrũgia na ndagĩka 5. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku rĩrĩa watua kũruta wĩra ruta tondũ ndũramenya mũrango ũgũcokio thaa cigana. Mũrango ũkũhingwo thaa cigana. Na nĩ ndarorire mũirĩtu ũcio na ngoro theru mũno nginya akĩhona. Nĩ rĩrĩa gwatuĩkaga mũndũ arorete HIV rĩ nĩ ateo nĩ andũ ao nĩ atiganĩrio na nĩ mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru no ti warĩ nayo nĩ TB ĩkaga gũkũrĩkana. Na nĩ harĩ ũndũ ũmwe wa makirie rĩu ningĩ harĩa thĩna wokĩire na harĩa ruo ruokĩire nĩ aheo rũtha thibitarĩ gũgĩtuĩka rĩu nĩ ahona na rĩu nĩ ehota na rĩu hau hangĩ rĩ no athiĩ akahonere mũciĩ. Aciari makiuga ndangĩthiĩ kwao na nĩ niĩ njũĩkaine. Ndarigagwo atĩrĩrĩ ona inyuĩ haha mũndeithi ngũthiĩ kwĩra nding'ũri ũyũ nũ nĩ mũtumia tondũ rĩu no nginya hinũke nake na nĩ aheirwo rũtha. Kĩarĩ kĩgeranio kĩritũ mũno no ngwĩraga hĩndĩ ciothe ndũkanende kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai. No ũndũ ũcio nĩ ũtũraga mũciĩ ngumo mũciĩ ngĩmuoya ngiuga ngũmũigĩrĩra ciande. Ngai nĩ andeithĩtie nĩ ndakĩte o kanyũmba kanini we ngĩthiĩ ngĩmũiga gwakwa. Rĩu nĩ kũhiũhĩria mũndũ na noigua nĩ mũyuthi ti atĩ harĩ ũndũ ũngĩ muoaine
no riu itura riu riothe nindacambire ithiri arathire kuruta mutumia thibitari muhiki thibitari aramuhikia no ndukanamakio ni uria andu maroiga ndukanamakio ni uria andu maroiga na niguhumburitie Jeremia no tareke twambe tucokie haha uguo hari ibuku ria Jakubu mwathani arogocwo ndukanamakio ni uria andu maroiga andu magokaga nginya guthekerera hau na ni haritu reke ngwire ni haritu na harituhire undu ati nginya andu a muiritu ucio ni mokire mucii na ni bara nditu baba agikamenya uria kurathi na mbere my dad ni ndambite kung'eng'ana nayo na ni ndeyumitie piu no riu rigigikinya handu rigigite nguo na ndaikarite nake for 2 good months nyumba na kamuthondekera karumu gakwa kari mwena uyu no Ngai ni andeithĩtie ndakĩte kabafu nyũmba thĩinĩ na gũtirĩ mũndũ wĩ nja wamenyaga no ndũĩ gũtirĩ ũndũ ũtũraga wĩ mũhithe atata wa mathi kũmũrora thibitarĩ magĩkora nĩ oimire thibitarĩ aheirwo athire kũ rĩu hĩndĩ ĩyo mwana nĩ agĩa bata akĩambĩrĩria gwethwo no ihinda rĩrĩa ndaikarire nake nyũmba nĩ ihinda rĩa mĩeri 4 good months agĩthakara akihona Bwana asifiwe sana agitunguha tondu gwitu manyani mari maingi ni ndahiyuhagiri na reke ngwire no twari ya matharu tuhu matari cumbi na ti mutumia unyite uguo Ngai witu ni mwihokeku no magiuka kumenya na gugiuka kugia magiuka kugia no menyo makimenya muiritu riria agite na hinya ona ndari bed sitter ni ndakite mucii mwega ndakite nyumba ya mabati ya rumu ithatu ina bafu thiini ndari mwanake wibangite muno Ngai witu ni mwihokeku na mundu agiakite nyumba ina bafu thiini ri riu thina wokagira riri airitu ria magietagirira mahikeri kwa hikio murwaru no na mutire ndugu ona mutire ona nduri wa muria you see ne tutumia turia gwira tuikaraga mikira-ini twetereire twarie ndeto cia iritu a yuthi na anake a yuthi na ndocio ni makogo me very genuine kunyitanirira unyitire mundu tari your sister kana tari your brother andu magigoka kumenya mucii tuikarite nake hakuhi mieri 3 na Ngai akindeithia na tukinyitirira mutumio muiritu ucio no bana ne akinyire handu igikinya climax na agikorwo ni ahona na ni ahona na ni ahona na twahoyaga rucini na njina ngera Ngai tondu ni ndamwira ndukareke akwire moko-ini makwa tondu ingicoka njiki ati nginya nani ndagikinya handu ngiaita kamucemanio ngiayuria githire nderutagira uira ndore kana ndi muhonoku mwathani arogocwo ngoiga amen ndore kana ni kugwa kana ni kurugama ari na ni kaundu ndi ndagerera kigeranio kingi kiritu ta kiu tondu nikio nyinyi-ini wakwa na nikio honokio-ini nikia withiini wo honokio wakwa hau unyite muno unyinyi-ini na level-ini iria twari yo honokio no Ngai ni ahotanire riria my father amenyire ndathire ngimukora nyumba akijuri uhoro ucio ndiraigua ni atia ndandugagirira ngikimuherugano kiuria kiria baba mbire kunjuria ni atiriri na riu ri kou marate ciana ri
nĩkuo arenda kũhikania. Ngĩmwĩra baba mũirĩtu ana tũtirĩ ndũgũ, ona korwo nĩ kũũria ndingĩmũũria tondũ nĩ mũirũ na nyendaga airĩtu erũ. Rĩu nĩ mũciari na mwana mararia na agĩtheka mũno. Ngĩmwĩra she is not my type, nyendaga mũndũ mwerũ. Niĩ baba Ngai angĩgatio kũndathima na mũtumia nĩ andathime na mũtumia mwerũ. Na rĩu nĩ tondũ ũrĩa ndamwĩrire na that confidence agĩĩtĩkia na akĩnjĩra rĩu rĩ tũgwĩka atĩa, tondũ ũhoro nĩ ũkĩhunjĩte itũũra rĩothe, aciari nĩ maregire mwana na nĩ woire mwana. Ngĩmwĩra ũyũ ti mwana ndoira, nĩ mũndũ mũgima athinĩkanĩtio nĩ andũ ao. Na wamuoire atĩa? To tũthiaga nake kanitha, tũthiaga nake yuthi. Nĩguo baba onire atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ ũtungata, na ndathinĩkania mwana ũyũ rĩ nĩ ekuma ũtungata-inĩ. Ndamũthinĩkania akĩnjĩra nĩ ngũkũnyitĩrĩra na no nyende mũno ũgakinyanĩra wĩra-inĩ wa Ngai, ũgakinyanĩra wĩra-inĩ wa Ngai. Mũirĩtu nake rĩrĩa Ngai amũteithirie akĩgĩa na hinya na agĩũka agĩkĩra baba ũrĩa rũgano rũhana. Ndinoiga nĩ ũru mũtika God's child ndiriwe gũtinda hau. Mena nĩ mũndũ eritũ, nĩ ndamuona harĩa mũgerete. Okay, Ngai witũ no mwĩhokeku. Rĩu ũmenye ũrĩa eritũ rũra wĩ mũndũ innocent, ona ndũrakũrana. Na baba akĩnjĩra tiga kũmaka, nĩ ngũthiĩ kwaria na cibũ, nĩ ngwaria nake na ndĩmwĩre ũguo wanjĩra. Na aciari acio makorwo nĩ cibũ ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo, magĩthiĩ magĩkĩaria, gũgĩtuĩka acokio mũciĩ. Na hau athuri nĩ matĩtĩrithagia mũno, na mwanake ndwendaga kũhikania. Ngamera na ihinda ti ikinyu, na kona nĩ kũhikania ndingĩmũhikia tondũ tũtirĩ ndũgũ. Rĩu andũ mati-understandaga ũtungata, ũgĩtuĩka kĩriga no ũgĩtuĩka kĩriga, ona nĩ ũkĩndigithia. No mbara no yagĩcokire gĩkĩhũtha. Oima kwao mũciĩ, tondũ mũthenya ũrĩa ainũkirio mũciĩ arokire gũthiĩ mũthenya ũyũ ũngĩ, aikarire ihinda rĩa mĩaka 9 atarĩ acoka kwao, ona no niĩ mũmwethi. Ngĩmwĩra marakara nĩ mahũahũaga na nĩ manyihanyihagio, thiĩ wone aciari tondũ me muoyo na mwarie mũheranĩre. Na rĩu agĩtongire mũno, rĩu aramoimĩrĩra hau na gakari, makarigagwo kana nowe ũrĩa mathinĩka. Rĩu ningĩ agĩtuĩka wao, agĩtuĩka na ũhoro ũcio ũgĩkorwo wĩ mwega mũno tondũ nĩ wakĩagĩrire ũrĩa ngoro yakwa yendaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ kũrĩ andũ mathinĩkanagia andũ tondũ nĩ magĩa thĩna, na nĩ kũrĩ andũ mathinĩkanagia andũ nĩ tondũ nĩ marwaria mũndũ. No ũrejectwo nginya nĩ aciari aku atĩ tondũ nĩ wonja. No matiũĩ kĩgeranio kĩrĩa maikio nĩ Ngai. Matiũĩ ariũ na aithe witũ. Nĩ ũhoro warĩ mũritũ mũno, nĩ ũhoro warĩ mũritũ. Ona ndĩwaragia ngaigua ndethithimũkwo, ngakiuga na rĩkorwo nĩ ta rĩu. Mwathani arogocwo. Na nginya ona tuonana arĩraga, akarĩra, ona no aikara ithaa igima atarera njĩra ũrĩa arenda. Na nĩ anjĩrire mũthenya ũmwe mũthenya nĩ akandĩka ibuku na nĩ akaheana rũgano rũu ruothe. Mwathani arogocwo. Ngugĩte tũhumbũri ibuku rĩa Jakubu, na nĩ Jakubu 4, tareke tũingĩre kamũra-inĩ ka 11 nĩgetha tũingĩre ibuku-inĩ ritũ rĩa Jeremia tuona ihinda rĩrĩ. Ariũ a ithe witũ, tigai gũcambania.
mundu uria ucambagia muru wa ithe kana agatwira muru wa ithe itwiro ni watho acambagia na ni watho atuagira itwiro. Indi wakorwo ni watho utuagira itwiro nduri muhingia wa watho, no makiria ni utwikite mutuaniri cira. Mwathani arogocwo. Nidacambitio ngacamba ngatwirwo cira ngatwirwo matwiro na nginya nakinyukio athuri itura ritu ni mara insist ona kwao ni mara insist. Mwathani arogocwo muno. Wari horo ona diu da ucokia kanua-ini niki. Mwathani arogocwo. Ndirio tondu ndagereire ni hari kigeranio ngigerio wi lefo-ini ya thi wone ta gitakwagiriire, no mwene hinya ni akoragwo akimenya ni gikwagiriire. Ruo ruru ndaiguaga tari nie murwaru, ndaiguaga tari nie thinikanitio, na ni waigua ndamwe na ni moya aciari tene uria mari aruru inyui ni ndamuhitha gwakwa. Mwathani arogocwo. Ringi ni ndoraga maundu maria Ngai anangeria na miaka iyo na refu ngarigwo ni uhoro ucio muno, no ngakira Ngai ni thengio. Andu aria othe mageragira maruo-ini na andu aria othe mageragira mena arwaru micii, menyerera mundu ucio. Tiga gukua ngoro niwe, tiga kurwo ni hinya niwe, tiga gukua ngoro niwe, tiga kumuthinikania, nyitirira ngoro iyo. Nawe wi kanua ga gucambania, tondu twanacambio twanaigirirwo igenyo icokaga kuonekana riu. Kwiri twatunganire na mamu wa muiritu ucio akinjira mutungatiri ndekera, ndaguthaitha njohera. Kiugo kiria njiririe ni ndagoca Ngai tondu twatungana nawe ndi muoyo ngihota kwiyaria, tondu kone ndirakwire na ruo ruru ndi kana ni ngikona Ngai. Imwira ndukamake mamu ni ukona Ngai. Undu ucio watumire nginya baba wa muiritu ucio ahonoke thutha mutheri. Riria mamenyire uma wa aki uguo ni kuri andu ahonoku. Baba wa tondu imukanagia oigaga uhonokio ni to ucio wa githire. Ngai akigocwo. Mwathani arogocwo. Na ndirakwira ruo ruu na thina ucio ni kuri andu mageragira thiini wa ruo, makaga mundu wa kumomiriria, mundu uria urona ni wa guthinikania, uyu wa gugucambia, mundu uria urona ni mundu wa gugutetia. Bwana asifiwe sana. Tiga kurwo ni hinya, watu wa gwika wega ikawega, watu wa gutugana thie na mbere na gutugana, watu wa kunyitirira ngoro ya kunyitirira nyitirira. Ona niguo ndoririe mamwa mwamuthinikana akijira ni urimu na kuohwo ni saitani meciria, tondu korwo ni tari ona akiuga kiria njire ndimwendete tondu ni agurire ngari na ni akigeire indo ciake na ni ekire maundu manene, no ni ndigagwo ni ndaimono uriku yokire kihanda tondu ndonete ta andu a kanitha. Kwiri andu a kanitha mathuraga muno gucambithio ni iritu wao, ni ajambithia riu uyu. Bwana asifiwe sana. Thina na ti kou ari na rithe witu, ta mundu uyu tumuraga kanua nigetha gucambie ni tondu wa wonje uria wi naguo, kana ni tondu wa wonje uria wi kwanyu mucii. Ngai arotuteithia ndukanakorwo na kiara gia kuorota mucii uria wi na murimu, ndukanakorwo na kiara gia kuorota
muciĩ ũrĩa ũrathio na wheelchair ndũkanorote mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ĩra Ngai maya nĩ mawĩko maku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũiguana. Harĩa andũ megũthirĩra nĩ haha ha gũcambania. Wona Jakubu akĩaria ũhoro ũyũ, Bwana asifiwe sana, nĩ ũhoro mũritũ. Atĩ ariũ a ithe witũ tigai gũcambania. Ũguo nĩguo Biblia ĩroiga. Mũndũ ũrĩa ũcambagia mũrũ wa ithe kana agatuĩra mũrũ wa ithe ituĩro nĩ watho acambagia, na nĩ watho atuagĩra ituĩro. Ĩndĩ wakorwo nĩ watho ũtuagĩra ituĩro, ndũrĩ mũhingia wa watho, no makĩria nĩ ũtuĩkĩte mũtuanĩri cira. Rekei njambanio ciehere. Nĩ gũkaga njambanio gũtuĩka arĩa maciarire kĩonje na nĩ maremirwo nĩkĩo, arĩa maciarire kĩonje na matigĩkĩrũmbũyagia. Njambanio icio tiganai nacio. Ithe ndakĩrwarire, mathĩnire gũthĩna, na nĩguo metĩaga rĩrĩa ithe arĩ na hinya. Ndũtige gũcambania mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndũtige gũtua ituĩro rĩu ũratua. No ũkũheire wĩra wa gũkorwo wĩ jaji. Mwathani arogocwo. Kũrĩa nĩ kwa nyina wa ng'ania, kũrĩa gũciaragwo irimũ. Anake ake othe nĩ akĩĩgu nĩ irimũ. Ndũkire mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nduohe rũrĩmĩ rwaku. Nona airĩtu a nyina wa ũrĩa, airĩtu acio athaka biũ, no nĩ cionje. Ngai arotũririkana ariũ na ithe witũ. Gũcambania kũu rekei kwehere thĩinĩ witũ, kuorotana rekei gũthenge thĩinĩ witũ. Na kwanja sana mĩciĩ ĩrĩa ĩna ndwari nene, ariũ na ithe witũ, iyo nĩ mĩciĩ ĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩnyitĩrĩra na tũkĩririkana mũno. Nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũtarĩ na kĩara gĩa kuorota mĩciĩ ĩyo, kana wonje ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mĩciĩ. Tondũ na wonje kuma tene nĩ wamakagia andũ. Nĩkĩo kuona nĩ kũrĩ andũ moragia Jesu Kristo nũ wehĩtie, nĩ ũyũ mũtumumu kana nĩ amũciari. Jesu akĩmera gũtirĩ wehĩtie. Mwathani arogocwo. Na andũ arĩa macambanagia nĩ ũru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ arĩa macambanagia nĩ ũru. Nĩ ũru. Tondũ aheanaga ũhoro wa gwaku nginya kĩrĩa ũrarĩire hwaĩ na ndararĩ kuo. Na spirit ya maheni ĩnyitanaga na ya diviners. Ũguo no ũkore agĩcambania na gũkũ. Ira kwanja mararĩire ngima ĩtarĩ kĩndũ na gakorwo nĩguo. Ũkariga mũndũ ũcio aramenyeire kũ? Nĩ tondũ roho ũrĩa ũratawara thĩinĩ wa rĩera-inĩ wa kusimu nĩguo wĩ thĩinĩ wake. Rĩu nĩ ũra connect. Ũngĩkora mũndũ ũthĩnĩkĩte ihinda iraihu na ciana, tondũ nĩ aciara ciana cina mawathe, mũhoere. Wakorwo wĩna tũmaĩ twa kũnyua mũhe. Na tiga kuona wonje ona mawĩko ma Ngai. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tiga kuona kĩrema ona ũhotani wa Ngai. Ngai witũ arotũteithie. Ngai witũ arotũririkana. Nĩ ndirikanaga ngĩũka kũresign kũrĩa ndatungataga, ndarigĩrĩirie kũndũ gwĩtagwo Thigio na gũkũ Ndeia na kũu. Na kũu nĩkuo family itũ ĩrĩ nene ona kuo. Kũndũ gwĩtagwo Kamangũ. Nĩ ndirikana nĩ ndathire o kanitha-inĩ ũmwe
na ngĩaga kwamũkĩrwo to nginya wendwo nĩ andũ othe. Na mũtumia ũrĩa na mũthuri magire kũnyamũkĩra, mũthuri ũrĩa wagire kũnyamũkĩra nĩ secretary wa kanitha, nake mũtumia nĩwe warugagĩra ahunjia cai. Tũkĩmenana nao, nĩ mũthenya wa mbere na wĩ mũgeni, kũndũ na kũu mahuti-inĩ we, no ngĩigua nĩ ndamanyarara na ngĩigua nĩ ndamamena. Ngĩũria Ngai nĩkĩ gĩtũmire nyarare family na ũguo, karĩ kĩkũrĩ, na niĩ ndihotaga kũhitha. Una cai wa mũtumia ũcio ndianyuire, tondũ kwanja nĩ ndaregire ũhoro ũcio wa kũrugagĩra cai gwake wahunjia acoke oke na mĩgate na kũu ahakĩte. Ngĩmwĩra niĩ ndirĩaga irio cia gĩthemba kĩu, ũrugĩre cabaci gwaku ũke ũndehera kanitha-inĩ ndĩ, ti kaba ingĩgĩkuire gwakwa. Ngĩamba ngĩrega, tondũ nĩ mageretie nginya kũhana ta mohete atongoria kanitha meciria. Ngĩmũria cai ũrugagĩrwo gũkũ, ithuĩ rĩ tuonirie tũhũthie ũhoro ũyũ, mũtumia akarugĩra gwake na akarugĩra cabaci kũu gwake akandehera ngarĩa. Ngĩmwĩra ndingĩrĩa cai ũrugĩirwo ciugo iria ndahũthĩrire ndigũkĩhũthĩra haha tondũ ndĩ Mũgĩkũyũ. Na ndikũnyua na ndikanyua na ndũkanarugĩrwo mũciĩ ũcio hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ ndakanja mahinda marĩa ngũkorwo ndĩ pastoral area-inĩ ĩno. Rĩu thĩna wagĩkĩire haha, aingĩra mathabahu-inĩ, roho wa Ngai agĩtungata na njĩra ya magegania mũno. Ngĩmera na he mwana mũhithĩte mũciĩ nena kĩndũ 21 years, ũguo nĩguo roho wa Ngai aroiga, na mũtũraga mũmũhingĩrĩte to mũtirenda gũcamba. Angĩkorwo mũtirĩ na ũndũ nake, mũthiĩ mũmũrute, mũrehe tũmũhoere na tũmũgũrĩre wheelchair. Mũthuri ũcio arakarire athire akĩnyita mũtumia wake macatia, akĩmũria no kwĩrire he mũhunjia maũndũ ma gwakwa. Akĩmwĩra nĩ mũhunjia na itakĩmũĩ. Ithe wa ng'ania, mũhunjia na itakĩmũĩ. Ithe ndũiguire ambĩrĩirie mawatho ma gwake mũciĩ, oiga ndangĩnyua cai ndugĩte. Ona nĩ bara ndatwarire kanitha. Nũĩ Jesu ndarehire thayũ, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ njatũkano. No ngĩona Jesu wĩna thayũ kũndũ guothe nginya kũrĩa kwĩ mehia, Jesu ũcio ena thayũ. Ũcio nĩ Jesu mbari, atĩ nginya harĩa hena mehia Jesu ũcio ena thayũ. Ndaroimbũrania mehia, ndarera andũ merire mehia. Ai, Jesu witũ nĩ aragia, akoiga tiga kũgerera njĩra ĩno, gerera haha. Na akorwo Jesu waku ndaragia nĩ ahithanagia mehia, ũcio tiwe tũratungata, ũguo tũtirĩ hamwe. Mwathani arogocwo. Na ngĩmera nĩ gũthiĩ kwanyu mũciĩ, nĩkuo ngwambĩrĩria fellowship. Niĩ nyambagĩrĩria fellowship harĩa ndathiĩ immediately, na nĩ mũrerĩtwo ũguo. No ndamenyaga ndigĩtie ciumia ithatũ njume kuo, na ndonaga nĩkuo Ngai andwara, kana Jesu Josto. Ngai witũ no mwĩhokeku. Ngĩhoya ihoya, Ngai arĩteithia, Ngai akĩndeithia tũkĩhoya mahoya marĩ thĩiniĩ mũno. Mũthuri ũcio akĩnyiha, mũthuri ũcio ĩno maiki nĩ mũgwĩkĩra mahiga andũ a Ngai. Ĩkĩrai maiki ĩno mahiga.
ambe wikire rwimbo. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ayure jamba jesomora ko utaka ota ko ikoronedo ayakanyo bayo dakereka nyamekerire muratore inya ayure jamba jesomora ko utaka ota ko ikoronedo Soda sioya ayore jamba jesomora ko otaka ota ko ikoronedo Hallelujah. Ngwiciria riu maiki ni njega na ni wega ni tondu ni mukayaga na ruo muno muno. Ngai witu ni mwihokeku
na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na no wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai witũ atũhete. Ũguo ihinda no rĩakinyire na tũgĩgĩthiĩ kwa mũthuri ũcio na tũkĩhoya mũno na magĩtĩkĩra kũruta mũirĩtu ũcio matũrĩte mahithĩte. Gĩtũmi kĩnene hatiarĩ gĩa gũtũma mwana ũcio atũre ahithĩtwo. Ciana ici nĩ ihithagwo, wonje ũcio nĩ ũhithagwo, tiga kũũhitha. Tondũ nĩ Ngai ũkũhete mwana ũcio. Ngai nĩ oĩ gĩtũmi. Gũtirĩ mũndũ wĩhĩtie, we kana mwana ũcio gũtirĩ mũndũ wĩhĩtie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. No ndagĩikarire hanini ngĩcoka ngĩkiuma itũũra rĩu. Mwathani arogocwo. No njambio iria ciagĩire kuo nĩ njambio nyingĩ mũno njũru. Nyonete rũrĩmĩ rwa njambanio rũkoragwo na andũ arĩa etĩkia, makiuga nĩ etĩkia. Nĩmĩ cia gũcambania ikoragwo na honoki. Kara ga kuorotana gakoragwo na honoki. Ciana icio nĩ itige kũhithwo, nĩ irutwo. Tiwe wĩna mahĩtia, tiga gũkua ngoro nĩ mwana ũcio. Nawe ũcambanagia, tiga gũcambania. Tondũ wakanio nĩ kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 4 kamũra-inĩ ga 11. Ariũ a ithe witũ, tigai gũcambania. Mũndũ ũrĩa ũcambagia mũrũ wa ithe, nĩ waigua nĩ mũrũ wa thoguo ũracambia. Mwathani arogocwo. Kana agatuĩra mũrũ wa ithe ituĩro, ũkamũtuĩra cira, ũkona ge mũkĩgu. Ona Korinitho he handũ yarĩtie koiga, ũngĩra mũrũ wa thoguo we wĩ mũkĩgu, nĩ ũgwati mũnene mũno, atĩ we wĩ kĩrimũ, we wĩ mũkĩgu. We wĩ mũkĩgu mũno we. Ndũkanere nginya mũrũ wa thoguo, nginya ona your brother, ona your sister ndũkanamwĩre we wĩ mũkĩgu. Tondũ rĩngĩ mamwĩra, you are very foolish. Biblia nĩ ikananĩtie ariũ na ithe witũ. Ciana icio ihithĩtwo nĩ ihithũrio. Mwathani arogocwo. Atĩ ariũ a ithe witũ tigai gũcambania. Mũndũ ũrĩa ũcambagia mũrũ wa ithe kana agatuĩra mũrũ wa ithe ituĩro nĩ watho acambagia, na nĩ watho atuagĩra ituĩro. Ĩndĩ wakorwo nĩ watho ũtuagĩra ituĩro, ndũrĩ mũhingia wa watho, no makĩria nĩ ũtuĩkĩte mũtuanĩri cira. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kara gaku nĩ gatige kuorota. Tona worota ũguo, wĩorotete na ciara ingĩ nyingĩ, orotete na kamwe harĩa, iwe wĩorotete na ithatũ. Ukiuga no wona ũrĩa ndarĩ hakiri, we ũreĩra maita matatũ, kaĩ ona niĩ ndirĩ, hana ta ũrĩkũ. Twara twitũ nĩ tũtige kuorota mĩciĩ ĩna mathĩna, hau nĩho tũrĩ. Nĩ tũtige kuorota mĩciĩ ĩna mĩrimũ, nĩ tũtige kuona andũ acio ta mateciragia. Nĩ tũtigage gũtua cira atĩ andũ acio nĩ kũherithio maraherithio. Mĩrimũ nĩ ikagio ya gũtũma rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo. Mĩrimũ nĩ yũkaga ya kĩmerera na ya kĩhumo, ya waganu na maũndũ matiganĩte. No maũndũ maya mothe nĩ matũmaga rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩa mbarare. Wonje nĩ wonekaga thĩinĩ wa itũũra na thĩinĩ wa bamĩrĩ. O Jesũ witũ akĩenda kũgocwo. Mwathani arogocwo. Na nĩ ũkoraga nĩ kũrĩ andũ mendete andũ acio mũno, arĩa magĩa nao thĩinĩ wa mĩciĩ. Mwathani agocwo. Na no kũrĩ makoragwo me mĩciĩ, makoragwo me puppet, iyo tonga ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno, na kwĩ maũndũ maingĩ mũno mahithe, ariũ na ithe witũ. Ũguo tiga gũcambania, tiga gũcambia mwarĩ wa nyũkwa, tiga gũcambia mũrũ wa nyũkwa, tiga kuona your sister tonga ũkamũcambia ũkoiga hoyaga ngoma. Karibũ ngoma arutire betha kuna thahabu.
itakĩrĩ ciake na nĩ cia ithe witũ. Mwathani arogocwo. Tiga gũcambania, tiga kuorotana, tumia kanua, utige kwaria mũno ndũkae kwĩhia. To maandĩko moigaga, aini nĩ mũini wa rwĩmbo ateithirwo nĩ Ngai akiuga, waigua ũhoro menyerera kũhiũha kwaria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩguo mũguti Stephen aroiga tua wĩtuĩre. Ũguo nĩguo twatwire twĩragwo nĩ mayanĩko, tua wĩtuĩre. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke maũndũ mega, na nĩ wega tweherie nĩmĩ cia njambanio thĩinĩ witũ. Mbara na kũhũrana na gũcambania rĩ ciumaga kũ thĩinĩ wanyu na mũrĩ andũ etĩkia? Ciumaga kũ thĩinĩ witũ na tũrĩ andũ etĩkia? Mwathani arogocwo. Gũcambania, kũrumana, kũmenana, macio nĩ mahuti, nĩ mathaga ma shaitani, nĩ mathaga ma ndaimono, nĩ mathege thĩinĩ waku. Na nĩ kũrĩ andũ gũtingĩkoma matacambanĩtie. Nĩ kũrĩ andũ matingĩkoma matacambanĩtie. Ngai arokuohora na kwehererie rũrĩmĩ rũu rũru rwa gũcambania, na kwehererie kara kau ga kuorotana. Tiga kuorota mũciĩ ũrĩa wĩna mathĩna, tiga kuorota mũciĩ ũrĩa wĩna moritũ. Nyitĩrĩra, guoko gwaku nĩ gwa kũnyitĩrĩra. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na amwĩke wega. Rĩu rĩ tũkũingĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na kuma muthenya wa Friday nĩ tũgũkorwo na mahoya ma thikũ 8. Kuma muthenya wa Friday nĩ tũgũkorwo na mahoya ma thikũ 8. Kuma Friday kĩroko. 8 good days. Continuous. Na ndikũheana ũrĩa megũkorwo mahana. Nĩ tũgũkorwo na mahoya ma prayer and fasting from Friday rũcinĩ thikũ 8. Ũguo gĩtara kuma Friday tũkarĩkia rĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ihoya ritũ nĩ rĩmwe tu. Mahinda marĩa tũrĩ na mahinda marĩa tũratũra nĩ tũrabatara ũũgĩ wa Ngai, nĩ tũrabatara ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai, na nĩ tũrabatara Ngai atũhotithie gũtua matua mega na marũmu. Na nĩ gũtua matua nĩ ũhoro mũhũthũ mũno ũkĩũgweta, no nĩ mbara-inĩ waingĩra, nĩ mbara-inĩ waingĩra. Gatagatĩ-inĩ ka matua marĩa ũtuĩte nĩ mbara-inĩ waingĩra thĩinĩ wayo. Na mbara cia mũhonoki ciũkaga atĩa kana cia andũ arĩa etĩkia? Ciũkaga na kĩgeranio. Na kĩgeranio nĩ kĩritũhaga ariũ na arĩ ithe witũ. Na gũtua matua, nĩ ũtue matua wĩna ũũgĩ wa Ngai na ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai. Na mwandĩke maũndũ macio mũtikariganĩrwo. Tondũ harĩa tũrorete matua maku, ũũgĩ wa Ngai nĩcio igũtoria mothamaki marĩa marĩ thĩ.
tondu wana wa Saitani nĩ mũingĩ na matua nĩ maritũ. Reke ngwĩre, tondu matua no wĩrorere indo ciaku igĩitangwo ucikararĩtie no kũiga ici angĩkorwo nĩcio igũtũma nyinamĩrĩre Saitani, wacha ziende. Matua nĩ maritũ. Ngai atũhotithie gũtua matua na Ngai atũhe ũũgĩ kiugo-inĩ gĩkĩ gĩake na ũtaũku. Nĩ ihoya rĩa Danieli. Mwathani arogocwo. No ririkane nĩ Danieli cigana. Nigetha Danieli aheo ũũgĩ, nigetha Danieli aheo ũmenyo, na nigetha Danieli ahote gũtua matua ma kuga ndikũrĩa irio cia mũthamaki. Ngwĩciria rĩu nĩ wahũthĩrwo. Mwathani arogocwo. Twarĩte ihoya rĩa Danieli rĩ, tageria kũrĩhitha. No rĩhithe mũno. Tondu no rĩtũme ũgerere ruo-inĩ, no rĩtũme nginya ũbutwo wĩra, no rĩtũme nginya maũndũ maritũ, no nĩ tondu wa protection ĩrĩa tũhetwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ tũgũtoria. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tũgũtoria. Reke tũrĩte na njĩra hũthũ ihoya rĩa Danieli. We ndũrakĩmenya kũrĩa Danieli marutanĩtie na mũndũ ũgwĩtwo Nebukadnezaru. Githĩ to ũrakĩmenya harĩa makinyanĩtie? Mwathani arogocwo. Githĩ ona rĩu to maragiana? Githĩ ndwamenya matua marĩa matuirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Shadrach na Meshach na Abednego? Matua nĩ maritũ tondu ũkararagia nginya higher authority. No makararagia nĩ tondu wa mbeũ ya wĩtĩkio ĩrĩa ĩ thĩinĩ waku. Ũngĩkorwo ũgĩcita wĩtĩkio-inĩ, ũgũtandũkwo nĩ ndaimono na ikũrie we nĩtũĩ Jesũ na Paulo nĩtũmũĩ. We wĩũ. Kũrabatarania njamba ya mwothe ĩrutĩire Ngai nigetha ũtorani ũyũ wonekane na ũgacĩru ũyũ wonekane. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mwĩto ũrĩa wĩtĩtwo naguo nĩ tofauti na ũrĩa njĩtĩtwo naguo. Nĩ kũrĩ wĩtĩtwo haha ta Jeremia, nĩ kũrĩ wĩtĩtwo haha ta Isaia, na nĩ kũrĩ wĩtĩtwo haha ta Elijah na Elisha na arĩa angĩ. Nĩ kũrĩ wĩtĩtwo ta Danieli, no ndatũrũgamia ũndũ ũmwe tu, Ngai tũhotithie gũtua matua. Na nĩ matua ma gũkararia thĩ ĩno. Ngai tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ, nigetha na maũndũ marĩa marahithwo nĩ athamaki a thĩ, tondũ rĩu nĩ athamaki othe a thĩ, na nĩ megũcongoirananga tũgakararia matua macio na wĩrebo igũrũ mũno ũtungata-inĩ wa Ngai. Ũguo ndũkeire na ndũkehũthie. Matua moimanĩte na kiugo kĩa Ngai na marahingio rathi, nĩ kũrabatarania tũrũgame mwanya-inĩ. Nĩ kũrabatarania tũrũgame mwanya-inĩ. Haiya. Nigetha ũhote gũtua matua. Na no Ngai akũhotithirie. Hallelujah. Tareke tũthome ũkamũrĩnikani tondũ na mathaa nĩ gũthira marathira thĩinĩ wa Jeremia 5:5, no nĩ tũthomete hau. Wega no ndĩthiĩre nginya harĩ andũ arĩa anene twaranĩrie nao, nĩ ũndũ acio nĩo merutĩte
uhoro wa kurumirira Jehova na makemenyeria matuiro ma cira ma Ngai wao. No rĩrĩ, acio me hamwe nĩ moinangĩte mĩtĩ yao ya ngingo magatua mĩhĩndo. Ndakwĩrire Jeremia aragia maũndũ maritũ mũno. Tareke ngũcokerera rĩngĩ Jeremia 5:5 na tũrĩ ũrutani-inĩ wa Jeremia. Na nĩgetha ũnyite rĩ, tareke tũthome ona kamũra-inĩ ga kana na tũtigĩtie ndagĩka nyinyi. Hĩndĩ ĩyo niĩ na niĩ ngiuga atĩrĩ, ti-itherũ andũ acio nĩ athĩni, ningĩ nĩ andũ akĩĩgu, arĩa materutĩte maũndũ ma kũrũmĩrĩra Jehova. Githĩ ndwaririkana ũhoro ũyũ? Ona kana makemenyeria ũhoro wa matuĩro ma Ngai wao. Nĩtwanyitanĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano. Wega no ndĩthiĩre nginye harĩ andũ arĩa anene twaranĩrie nao. Gwĩciria gũkinya harĩ andũ arĩa anene nĩ ũhoro wa ithako nĩgetha Jeremia aranĩrie na ũreciria thiĩ kũmathaitha? Githĩ ti kwambĩrĩria kũrũa na nation? Nĩ ũndũ acio nĩo merutĩte ũhoro wa kũrũmĩrĩra Jehova na makemenyeria matuĩro ma cira ma Ngai wao. Macira ma Ngai wao. No rĩrĩ, acio me hamwe, noigua me hamwe nĩ moinangĩte mĩtĩ yao ya ngingo magatua mĩhĩndo. Bwana asifiwe sana. Ngũthomera kamũra-inĩ ga gatandatũ nĩgetha tũrĩkie tũthiĩ na mbere na hau hangĩ rũciũ ũtigwo ũgĩtabakari ya babu. Nĩguo njuga ikĩrwo. Tondũ ũcio mũrũthi ũkoima mũtitũ-inĩ ũmorage. Ona yo hiti ĩrĩa ĩcangaga kĩhwa-inĩ ĩmatamburange. Ona yo ngarĩ ĩikare ĩmoheirie matũũra-inĩ mao. Na mũndũ o wothe ũrĩa ũkoimagara oime kuo nĩagatinangio tũcunjĩ nĩyo. Nĩ ũndũ ũhoro wao wa kwagarara watho nĩ mũnene mũno. Onaguo ũhoro wao wa kũhutatĩra nĩ muongerereku. Wa kũhutatĩra nĩ muongerereku. Nĩ ũhoro mũritũ. No Roho Mũtheru wa Ngai rĩ, ndũngĩmũritũhĩra. Bwana asifiwe sana. Taka tũthome kamũra-inĩ ka 7. Ndakĩhota atĩa gũkuohera kuona atĩ ciana ciaku nĩ indirikĩte na ikehĩta ikĩgwetaga marĩtwa ma ngai cia tũhũ. Hĩndĩ ĩrĩa ndacihete irio ikahũna rĩ, nĩguo ciaitĩkire gũtharia na igĩkĩũngana ikĩhatĩkanĩra nyũmba-inĩ cia aka a maraya. Nĩ kũhĩtũkĩra twahĩtũkĩra. Ũguo hau ũnyite mũno nĩ tũgũthoma. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na Ngai witũ amũririkane. Ndigũtangatha mahoya maya mũno, ngũmatangatha o ũmũthĩ hwaĩ-inĩ, na ndikũmũririkania ũndũ ona ũrĩkũ. O ũguo ndagweta noguo ngũgweta, nĩ ihoya rĩa Daniel. Na ndikũmũririkania ũndũ ona ũrĩkũ. Na ndikagweta gatagatĩ-inĩ ka mũthenya atĩ mũririkane twĩ rũgendo tũthiĩte. Asa, reke tũkarĩkanĩria hamwe. Bwana asifiwe sana. Nĩtũheo rwĩmbo na nĩ njũĩ nĩ ngũmũtiga moko-inĩ ma Reverend Lecho oke nĩgetha atwarithie na mbere na kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Njenga tũhe rwĩmbo. Yaku ngombo ya Ngai
nĩ mahoya ma rũcinĩ.